atore na inywe. Asante. Ngai nĩ mwega. Ngeithio gukorwo nĩ ũranyona. Njĩtagwo Mama Kanata kuma kũrĩa County Assembly ya Murang'a. Ndũgamĩrĩire komiti ya my chair lady. Kagori tũkoragwo nake kũrĩa na nĩ ndoka kuona andũ arĩa atetagĩra. Na nĩ ndamenya atĩ gũkũ arauga kiugo na inyuĩ mũgati. Nĩ ndakena tũkire gũtĩa. Tũkire tũteithanie na inyuĩ kana atĩa? Nĩgetha tuone andũ acio marahĩrĩirwo ũrĩa makwambia mũtũrĩre mwerũ. Thank you very much. Andũ ake a Bogo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Jane Mũkami, wanyenda mũno ũkanjĩta Msupa kuma kũrĩa Mathioya, na ndĩ haha nĩ ũndũ wa kũrĩra na inyuĩ, na ngwenda kũmwĩra poleni sana, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ maikara wega. Twauga siasa kando, tufanye kazi kwanza. Asante. Na nĩ ũngĩamera tũrĩ mũhiku ũrona kĩa Bogo no mabatara thũ. Auga ndĩrĩ mũhiku nĩ mũturi wa kĩgano ũcio niĩ ndĩ gacũcũ gake. Koguo ingĩona mũndũ gũkũ hatirĩ thĩna. Na tũkwaria ũhoro wa mũthuri. Waziri witũ Mama County, MP witũ Kĩhũngi, Mama Ragwa Maua, all protocols observed. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ithii ũguo. Ĩyo nĩ mbaĩ mũratwĩra ngeithi nĩ ũũ. Nĩ ũguo. Amaretwo njĩtagwo Chiefman Isaac Njoroge, MCA kuma kũrĩa Kahumbu Ward, Kĩgumo Sub County. Ndũkĩte gũkũ nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ rĩu nĩ wa kaũndũ kau mũronekire. Kĩrĩa tũrauga na tũgũthiĩ na mbere kuuga we na ni na acio angĩ. Twambe tũrute wĩra siasa tũgeka atĩa? Kazi kwanza, siasa baadaye. Contract twendekire oho yatũmĩre nĩkĩo tũrauga tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra na mũririkane nĩnyuĩ mathurire thirikari ĩno. Koguo tũthiĩ na mbere kũmĩhoera nĩguo mũtũhoere ithuĩ ta atongoria tũhingie ũrĩa twamwĩrĩire. O ũguo tu, mangĩ tutajipanga baadaye. Asante. Thank you no. Our CS wa gũkũ wa Maragwa, Mheshimiwa Maua, all protocols observed. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kaĩ mũtarĩ akenu? Monete atongoria mũrĩ akenu? Njĩtagwo Diana Mũthoni kuma Kandara na ndĩ kũrĩa mbunge wa Murang'a twĩna Mheshimiwa Kagori. Ndĩmwĩraga ngĩaria ndangĩaria nĩwe ndĩ senior wake. Nĩguo nĩ ũkaugaga ũguo tondũ nĩma tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra, ona mwahoria no nguga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekete nĩ kũmwĩra poleni, na twĩ haha tũkĩte tũnyitanĩre. Maikarĩte haha ithe no ti thirikari, nĩ thirikari. Koguo thirikari yothe ĩ haha, ona president handũ harĩkũ haha. Koguo tũkĩte kũheana policy itũ na tũmwĩre Ngai nĩ amwendete na wĩra mbere, kana wĩragwo wĩra wĩke atĩa? Wĩra wĩyarie. Kagori wĩra ũrĩa ũgakorwo rutĩte nĩguo ũkeyaria. Ũmũthĩ ti siasa, nĩ kũnyitanĩra na andũ aitũ, no tũmere twĩ haha nĩ tondũ tũrarutĩrwo wĩra nĩ andũ arĩa twathurire. Gĩtiguo Ngai wa mwe wa mũrathime na mwĩke wega. Na ndĩmwĩra niĩ ndaheirwo wĩra nĩ our CS Alice Wahome. Nĩ ũndũ wa kũmũthura Kandara maita maigana, nĩ njokagia ngatho. Asanteni sana. Niĩ ndirenda mũndũ, ndĩna mũndũ. Gũkũ gwitũ rwagĩ atugaga gũtirĩ mũndũ ũthũire ng'ombe nyingĩ mahuti mekaga atĩa? Manyihaga. Njuge ndĩ mũkenu na ndĩrona PA wa gavana gũkũ nake atũhe kiugo kĩmwe tũigue nake ũrĩa agĩka.
Halo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Aria mututongoretie haha heshimiwa na aria marondire mutino ucio mwega. Ngai ni mwega. Amaritwa njitagwo Kandu na ndungataga ofici ya gavana DPA na mheshimiwa Irungu wa Kang'ata ni andumire muthi nigetha njuke nyambe ndimuhe ngeithi ciake na njoke heane pole ciake ni undu wa mutino ucio urekikire. Ni mwaciamukira ngeithi na ni andu mananjira ndimwire pole muno na mheshimiwa ni okire ofici muthenya wa Wednesday na makiona gavana na gavana ni andumire na kuringana na uria marira mheshimiwa o family ni andumire na kigina ki haha na nicio ngutiga nigetha haria tukunyitanira na aria me guku tuihuririe uguo tucokia kiria kiraheire tiguo na Ngai wa moyo ni akumurathima na ni wega kuga mheshimiwa uyu tiga niwe maundu maya tumonaga maybe Facebook kana WhatsApp no nduri menya thina ucio haria uhutiti no mheshimiwa wanyu ni okire ofici ya gavana na akimutindika ungitindika kuma ungimenya kuma Wednesday no muthe ni Sunday na gavana ya ndumite na ngiri makiria 260 awiti hega koguo mheshimiwa wanyu mukamucokeria ngatho muno mundu mwega na ni ahotete gukinyia mahoya manyu na maithori manyu na maratukinyira koguo ngirikia ngumwira Ngai amurathime na mwike wega mwe maundu maria twikaga itiguo Kang'ata KMS mau mothe mutimonaga uthi na mbere na kuhoera gavana tiguo ndacoka ndimwire atia thengiũ muno Ngai amurathime cio nĩ tukora ofici ya gavana na njuge mwega ningĩ turauga gavana witu Irungu atakabe guthi Nairobi abe atutungata miaka igana 5 tondu ngikora mu gavana muthenya wa Wednesday na Sunday agotumanira githĩ hau ti hega ona no gitio Kandu acoka wire gavana tuli andu arwathia ni akenu muri akenu mutume ingeithi mutuma ngeithi Kandu ngeithi icio ni cia gavana njuge ni MCA wa itura riri ni mui iri maundu maingi maundu mari manini muno maria mateithagia muikia wa kura wa rwathia gitiguo na tondu MP adukire witu na ningwiraga na ni ndikuhithaga ona hau rugamite ningwiraga hindi ire Irungu wa Kang'ata akainuka ubati gutuika gavana wa Murang'a iyo ndiko ni hau ndihithaga na ngoro ngiaria kuma ngoro gitina ni undu waki MP kuringana hindi ire kuma hindi arutire guthurwo ri ena experience ya gutungata andu gitiguo na ari kanjura na mundu ari kanjura ri acoka gikuka gituika MCA agicoka gituika MP ri ndiro kuona mundu ucio agituika gavana no murore wega nita Kang'ata so koguo MP laini katakati urage laini fara wona ngari muno ule ukihera ucoka muno uyu ungi na ni ndi hithaga na ngwiraga wakinya hindi ya siasa tukamihura wega na nginya guteithia umuthi na mbeca hena family MP gutumitwo ni family fulani na tondu mugiukire ingimurekererio gutoru murigo ucio ni gutigona he family wa mwiri ule miro kuria Kenyatta ni undu wa bill ya 1.5 na meguku ndi mwiri tucio hari ari nduka mundu ucio irwathia iyo ni ugubanga ni ucumari gutwara ni moigo MP ni agubanga ndeto iyo nigetha maundu mothe mariko memega nigetha tuthike mundu ucio next week gitiguo kaundu kau kangi mutikione atongoria haria wakabui-ini nginya githia ari wa home hau ahota gwikio kanyamuka ni undu wa rucio rwega ni andu acio ni aguku ona Gikuru no wa Murang'a ona ke no agwikia kanyamu ona Gikuru no mwega ona ke no mwanake wina tunyamu twake ona karondo ri ndukira tuindo na tondu kuri mundu kuri mheshimiwa woka na chopa ndoke tutengeria hanini
nigetha agicoke Nairobi ndagagicererwo njuge atiriri andu aitu mungiteithika ndateithika murigo wanyiha ni wanyihira onani na ndimura mukigia mbeca ona ndeka atia nda so njuge atiriri andu aitu umuthi atongoria aitu matutigire rucio moke matutigire no macoka Nairobi ri marori horo wa macani nigetha mbeca cingire muhuko nigetha mundu ahote kwirihira biru cia kana ni atia andu a Ngai macani makiakurwo twahuta MP tunyitire mwena wa Pauga tutikahuta nigetha next year giki wona thioka wega andu matigatuthenia ni njui mandu mothe makwa memega so ni ngatho na njuge Ngai wa murathime na mwike wega ni undu oka kunyitanira na ithui na ni njui mandu macio mothe makwa memega mathie tugutigwo na inyui guku kana ni atia andu a Ngai turute wira ucio nginya muthenya wa mwisho na urike Ngai wa murathime na mwike wega ni ndi guku tumure karuhini kwa kwaria siasa umuthi na iga history. Thank you very much. Karibu sana. Umuthi na iga history ya mwanya muno. Yes, nikwendete director witu wa macani onako ndakwaria atugeithie tu wa kumba kuria Kayu mwecimu ujitikirie tu onioka okigo kimwe tu no mere ka thate cieho kana atiri. Ngai ni mwega.